tiko televa tu hamwe na DJ Covenant retwa riakwa ni Betty wa Masharia na no na nie ojete Beatrice de muhonoku na Jesu ne mwathani na nie no jugire tavauro augaga kauga I am not ashamed of the gospel atenie dishonokagira ohoro yo mwega wa Ngai todo niguo hinya wa Ngai wako honokania itekera gutwarana hamwe na ithwe twandikire thine wa nenda-ini citu thine wa namba itu ya ndumiriri nguhi 22488 igire inyanya ninge no twandikire thine wa nenda-ini cia ukinyaneria Facebook ne Inooro TV, Twitter ne Inooro TV, Instagram Inooro TV, kana koria kwa DJ Covenant ona kana page ne kwa kiombe ya Betty wa Masharia na karibuni tena sana. DJ Covenant torewa ga muthenya wa muthi ni muthenya wa goro na ni muthenya munene muno tondu thiine wa the yothe niguo turaririkana tugakungwira na tuka appreciate International Day of Persons with Disability no ithwe tugaga andu aya they are abled differently tondu thiine wao Ngai ni akirete hoti munene muno Ngai ni akirete hinya munene muno ni makoragwo na maundu matari ma kawaida ugakora mundu ena kiheo kia mwanya na nigetha twingira thiine wa kiugo kia muthenya wa muthi o twi thiine wa raini ya kumakungwira tuguthoma thiine wa thama murango wa kana thama inya muraini wa 10 DJ Covenant namba cia magoro-ini ne ngiri mwe na magana manana ugo niguo twathomagirwo kanitha-ini rira twakoraga no riu mitambo ni yukite thama inya muraini wa 10 andiko marauga Musa akira Jehova atiri we mwathani niwe nie ndire ndatwika mundu mwaria wega kuma otene ona kuma wambiriria kwaria nani ndungata yaku nie ndire mitoke ya miario na ndirurime rurito muraini wa 11 Jehova akimwira atiri no waheire mundu kanua no utumaga mundu age kuigwa kana aremu ne kwaria no utumaga mundu one kana atwike mutumumu githetinie Jehova na rere thie nega kuhotithia kwaria na ngurute urio kauga na no thoma 13 no kinya na 14 no ngerethera ri Ngai ageta Musa nigetha mutume arute ciana cia Israeli kuma kombo-ini na makinye thiine wa bururi wa kiraniro mandika marauga Musa kiuria Ngai tondu ni wandu mari andu aya ni makunjitekia Ngai akimura nikiwe na kiuguoko-ini uthakiuganira uthanju uthanju rwake rukihotithio kuringa ciama akeo hoti wa kuringa ciama no muraini wa 10 na muraini wa 10 ri arambia gutetia Ngai akamuria atiriri mwathani wena manama ni uwi kuma watwambiriria kwaria nawe niwe nie ndihotaga kwaria niwe mwathani nie ndire mituke ya miario na de rurime rurito na mwathani akirakara muno akimwira atiriri nine nie ndomaga mundu atume kwaria ona we rucini rwo muthi ni Ngai ukuhote hoti wa kwaria uhoti wa kuigua uhoti wa gukinyukia wi utangikinyukia Ngai akumbeti uguo nigetha gocithie hende murutu makiuria Jesu matungana mundu mutumu makimuria mundu uyu niwe wehirie kana ni aciari ake mehirie Jesu akimera mundu uyu ahana uguo nigetha uhoti wa Ngai na hinya wa Ngai wonekane thiine wa mundu ucio Ngai akehe Musa mundu gwetwo Aroni kimwira muru wa thonguo ni ari guteithagia urenda kuga nibyo riugaga na ona umuthi uguo noguo Ngai arenda twike DJ Covenant uria Jesu athiaga athiake guagira gatha aria matarona aria mataraigua nginya agethia kiriania na Zakayo muthenya mwe gwake nyumba ari mundu mukuye muno mundu ria wari karia-ini akihonio Batimayo akihonio Jesu ari wa kuonania wendo ari wa ku embrace andu acio tuhane ta Jesu nigetha tuma embrace tumonie wendo. Oh my God, mwathani arogo so amen reke ngwire Aroni agiteithio ni Ngai kuhingura utongoria kiheo kiria kiari thiine wa mutha ona ithwe umuthi tutwika Aroni niguo tumonie wendo nigetha tu unlock kiria mwathani akirite thiine wao taranda no hoti wa Ngai munene muno tukionete buruni witu wa Kenya tamuini twendete Mr. Ruben Kigame tukionete DJ Euphoric tukionete DJ Wiwa tukionete mugani witu wa umuthi atuya thiine wao makoragwo mena uhoti munene muno mutha ari na kiheo gia gutongoria ni kireto uhoti ucio ni Ngai and today turama celebrate kauga they are able differently. Hey, hallelujah. Amen. Hallelujah.
Ay goko ndaigua rohonia goko ni aikuruka na goko gwiciria ni eguikaranga goko muthi egutura agutinda raithio goko na nje ona tukirekeria tabarira agukorwo ari hamwe na ithe karibuni sana hari hothe mungikorwo muri ucio etagwo Beatrice ni ugatumwo